Wĩ mwega mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV? Njĩtagwo Courage White na ngwĩraga haha nĩho mũciĩ, mũciĩ wa mohoro mwaki mwaki. Rĩu MC Zaku thutha wa kũrekererio, nĩekire ga video kamwe kegiĩ Regina Muthoga, na nĩacokete ningĩ ageka ka video kangĩ, na akauga atĩrĩrĩ, Regina Muthoga, nĩndona video yaku na ndamĩthikĩrĩria o yothe. Let me say this, me as MC Zaku, I have nothing against JCM Church. Ndirĩ na ũru o wothe na Bishop Ben, na tigai kũgarũra maũndũ maya mahane ta ndĩna ũthũ na kanitha ũyũ kana Bishop Ben. But akenya no nginya merwo ma. Bishop Ben atwĩrire JCM nĩ kanitha itũ ithuothe, ĩrĩa angĩkorwo nĩ itũ ithuothe, nĩ nginya niĩ, na onaniĩ ndĩ wa JCM na nĩ thiaga JCM. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩona mahĩtia kĩgongona-inĩ kana mũcirika wa kanitha ĩno itũ agĩka mahĩtia tũkire kana twage kũmwĩra. Kwa njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, nĩnjũĩ mũtumia ũcio nĩoĩ nĩma erirwo na ndĩna ũma atĩ no nginya acenjie. No age kuonania online atĩ nĩma, no we mwene nĩoĩ atĩ ĩyo nĩyo ma arerwo. Thiĩ ũrore comment section ya video ĩyo na I think nĩũkuona ma. No angĩkorwo ye mwene nĩarona tarĩ ta arĩ igũrũ mũno, rĩu no ũma rĩu ũma no nginya tũthiĩ na mbere kwĩrana ma. Ndamwĩrire ũguo na kanitha ĩyo na kanitha ĩyo rĩ, ĩna mofam na andũ mena mbeca biũ, nĩkĩ gĩatũmire ndiaririe ndeto ciao acio, ndaririe ciake tu. Nĩ tondũ ndirarora nũ, ndĩrarora atĩ nĩkĩ eka kana nĩ wega ũguo eka na macio no mawoni makwa ndarutire megiĩ mũtumia ũcio, but the truth remains kĩgongona nĩ kĩheo gĩtĩo na ĩyo nĩyo ma tũgũthiĩ na mbere kwĩrana ma. Rĩu ũguo nĩguo MC Zaku arĩkĩtie kuga, na no twende ũtũmenyithie mwena wa comment section meciria maku kana mawoni maku.